Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ona kwĩna kĩeha nĩto mwega. Njũkĩte nĩ tondũ wa Ngaruiya. Ngaruiya nĩ mwana wakwa, to mũrata nĩ my son. Tumanĩtie kũraihu na inya yothe me haha na nĩ tũreranĩire thĩinĩ wa media. Thank you Bishop JJ, to twanaruta wĩra hamwe na Ngaruiya. Na rĩrĩa tũrarĩ mĩrengo ĩtigaine ya siasa tũrarĩ o arata. Dadi witũ gwenda gũkwĩra Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, wĩyũmĩrĩrie ũnyitĩrĩre famĩlĩ yaku wega. Ngaruiya watigwo nĩ mamu wanyu, tũrenda tigirwo nĩ mamu witũ, kwa mũnyitĩrĩre mũthe na mũmuonie wendo mũnene mũno, mũikare mũno hakuhĩ nake. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no kwĩra Ngai witũ amũrathime na kahinda-inĩ gaka mwĩyũmĩrĩrie, na ona mũthenya wa kana nĩ tũgakorwo hamwe na nĩ tũkũheana contribution itũ haha ta mbunge, na Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana. Haya, mwari ũrĩa ngũhe wa mũico harĩ ambunge arĩa me haha nĩ Mũratha nĩwe wambĩrĩirie. Tafadhali nĩ baby yaku ndĩrenda kũhe maitũ wa kaunti wa Murang'a, na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũirĩtu ũyũ harĩ kũhwip ambunge na executive every morning, every lunch time, every evening. Nĩ tũteithanĩtie mũno gũkinya hau tũkinyĩte. Ona arĩa matakuoneka haha, their contribution will be seen here. So I want to give Betty Esawa kuma Murang'a na keheane pole ciake, arafu nĩ ngũthiĩ hau hangĩ tũcoke tũthiĩ he mũheshimiwa wa Mũmbi kuma kũrĩa Mathira. Nĩ kwenda kũnyitĩrĩra family ya Ngaruiya. Namba ya Ngaruiya nĩ tũgwĩkĩrĩire hau ya 0721 638 170. Andũ aya angĩ othe matongoretio nĩ ndona Reverend Ben Mũthee Kĩengei, onake nĩ atũma 20,000. Ngai amũrathime. Andũ aya angĩ othe matongoretio nĩ our boss Dama wa Dama Mobile Spares na Keru wa OJ na aya angĩ othe. Rĩu mũndũ othe wĩna kĩndũ ũkai mũnengerete ũkĩneagwo kado nĩgetha nake chairman oke haha tũmundie kado. Francis Mwangi nĩ atũhe 10,000. Angĩkorwo uma na kĩndũ ũkarĩu ũnengere na Ngai nĩ agũkũrathima. Mũndũ wothe wĩna kĩndũ akũreheire Ngaruiya na family yao, rehei na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Mheshimiwa Moses Kuria, tumia wĩ haha etagwo Dama. Ũyũ nĩwe wandĩkĩte ayuthi aingĩ mũno nduka-inĩ ciake cia Dama Mobile Spares, na nĩ mũndũ ũraruta wĩra mwega. Ngai witũ arokũrathima mũno. Angĩkorwo uma na kĩndũ uma nakĩo, nĩ inyuĩ njetereire na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. 60,000 Bishop JJ kanitha witũ wothe wa priesthood ũtongoretio nĩ Bishop Dr. JJ 60,000. Ngai witũ aramũrathima mũno. Burudani o harĩa mũrĩ, burudani angĩkorwo wĩna kĩndũ uma nakĩo ũkanengerwo na ũkoya kado. Thank you. Angĩkorwo uma na kĩndũ uma nakĩo nengereria haha na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Na andũ mawoi mũtige gũthiĩ botige na rwĩmbo DJ yawa nini. Rekei tuoe kado. Andũ othe nĩ manengerwo kados. Brandon Nashas othe, thengiũ mũno Sina, thengiũ mũno Agimose, 3,000. God bless you. Okire mũndũ ena kĩo ũkai na ihenya na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ndĩrenda rĩu tũgwatie kado. Samuel sasa. Asante. Gladys ciringi 5,000. Ngai akũrathime. Ndĩreciria rĩu o tũgĩthiaga goro ũguo. 0721 638 170. Haya. Ũguo karangwo iga rĩu nĩ tuoe kado. Tiga kũnyonga microphone. Ũguo karangwo iga. Brandon na Shiko mũke muoe kados na ihenya mũnengere andũ
Karangu haha hena mbeca cia Mwangi baba cia mukire 5,000. Mwangi baba ciringi 5,000. Brandon harakishai andu matanathie. God bless you, God bless andu you. matanathie na o tukigeithanagia ndimumenyithie rucio micemanio no igathie na mbere haria Homeland nigetha turikiririe. Thank you so much. Mheshimiwa Sisli Brandon heana imisuma eno ashas hoya the ashas ni atuhe ciringi 20,000 na ihenya 20,000 tegwe kururia tafadhali ayo ne wa mutingo ene woreka uria kwagiriire no gwatie oya kado uneanite oguo uthiite oguo oya kado na gitio kinene na tugikaga oguo Karangu njitikirie